Maobithaa athatu ari makinyitio mbere ya mucirithania Paul Biwott igoti-ini ria Kabarnet kaunti-ini ya Baringo mathitangĩirwo ibĩtia rĩa kũnyitĩkana na mĩguongo mũgwanja ya njogu ĩrĩa nĩ ya kilo 51 gũkĩrĩkana nĩ ya mũigana wa ciringi mirioni 51 ũndũ ũrĩa wĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa KWS kaunti-ini ya Baringo Peter Keleren akiuga ekwĩrwo aya megũtacũkĩrio makinya ma kĩwatho The evidence of this crackdown is pointing at the insurgence of a group which is dealing on trophies, because these are old trophies. Some of them are very old, in fact, like this. And it has been very quiet for some time, but this now is a clear indication that there's a market somewhere. Maobithaa ya arĩa gatagata-inĩ kao nĩ abithaa wa rũhonge rwa KWS maraikirio ngono mathaa-inĩ ma ũtukũ marĩ thabarĩ-inĩ ya gũtwara mĩguongo ĩno rĩenderio-inĩ na ngari igĩrĩ ngũrani. Abithaa mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa KWS akiuga nĩ ũndũ wa kĩeba kuona arĩa mebokeirwo kũmenyerera nyamũ cia kĩthaka nomo maraciananga. It's very unfortunate that some of the suspects are people who are supposed to be helping in this. So with us we have got one security person, and the second person is also a government officer. I'm made to understand, but all this will be dealt with according to the law. Ekwĩrwo ya megumbekanĩte na macuka igoti-inĩ nĩguo matikamenyekane. Mucirithania Biwott nĩ atĩrĩirie cira wao makĩatho gũikara rũmande kwa ihinda rĩa thikũ 3 akiuga magoka megumbĩte wega igoti-inĩ. The accused will be remanded for 3 days. Thereafter they may be released to bond or taken take plea. Cira ũyũ ũkathikĩrĩrio tarĩki 4 gũkũ ũthuthuria ũkĩthiaga na mbere. Ngĩribotera Inooro TV, Njĩtagwo Masi, Wandia wa Mũrĩithi.